Mwathani rogocwo nĩ ndamugeithia mathaa mama mĩaraho ngia mũrathime na mwĩke wega inyumũkĩte na arĩa mũratũthikĩrĩria na arĩa mũratũrora online ngia mwĩke wega na mũrathime nĩ tondũ nĩwe tũhete mweke ũngĩ. Hĩndĩ ciothe nĩ ndĩririkanagia gũkĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Kũingĩra gĩtanda-inĩ wĩ mũgima ũgacoka ũgokĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wake, nĩguo tũtũragia na agatũiga. Tũmwĩtaga nĩwe mũigi witũ, nĩwe ũtũigĩte nginyagia hau tũkinyĩte. Gũkĩra ũkahota kwĩĩkĩra maũndũ nĩ kĩama, na nĩkĩo Mwathani atwĩraga in all things, kana maũndũ-inĩ me mothe rĩ tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Kwa mahinda maya nĩ tũkũhoya Ngai na tũmũcokerie ngatho na tũmũgathe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mega atwĩkĩte, nĩ tondũ na gũkinya hau tũkinyĩte guca rĩ guoko gwake tũtingĩrĩ na ithuĩ ho, no nĩ tondũ nĩ atwendete, ena mũbango mwega igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, nĩkĩo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũrogini nĩ nyũmũkĩte, mwĩ karibu sana. Nĩ kũndũ kũingĩ mũno mũndũ angĩthiĩ nowe Ngai akũhe burden na akũhe mũrigo ũcio wa gũka hamwe na ithuĩ na agakũndithia ũkũmũrutĩra wĩra ona gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoye. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ twakũgoca twakwambararia nĩ tondũ nĩ tũtũrĩtie muoyo, ũgatũmenyerera, ũgatũgitĩra ona ũgatũrinda na maitho maku maritha. Mwathani kũhũko tũrĩ muoyo nĩ tondũ wa kĩama gĩaku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhonetie, ũkahonia meciria, ũkahonia ngoro citũ, ũkahonia mĩĩrĩ itũ. Ti-itherũ we wĩtagwo Jehova Rafa, ũrĩa ũtũhonagia o mũthenya o mũthenya. Ĩĩ Mwathani nĩ ũtũgitagĩra nĩ tondũ Mwathani nĩwe mũgitĩri witũ Jehova. We nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, Jehova Rohi, Mwathani mwega. Tumagaraga na tũgacoka tũtarĩ atihie, tũtarĩ ogite, nĩ tondũ nĩ ũtũriĩraga Mwathani. Mũrĩithi mwega nĩ twakũgatha, nĩ twakumia rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ irio cia kũrĩa ona maĩ tũnyuaga Mwathani nĩ ũtũheaga, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, you have been our provider God. Nĩ wega Jehova Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma ũtugi, ũgatũtuga Mwathani na rĩera rĩega, ũgatũtuga Mwathani ona kũndũ tũgĩikara Mwathani kũndũ kwega tũtarahũrwo nĩ riũa kana Mwathani kana huhũkanio iria ciũkaga bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo na ũgatũhe muoyo ũtagathira thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mahinda maya nĩ tũroka mbere yaku nĩ tondũ wa ndungata ciaku, ona Mwathani arĩ na ithe witũ, o harĩa mũndũ arĩ Mwathani mwega. Ũngĩtuĩka tu wa kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku Ngai, no mũhe Mwathani thayũ waku Ngai. Ona arĩa Mwathani marigwa nĩ matamũrĩtwo nĩ hinya Jesu mwega, mongerere hinya nĩ tondũ we ũheanaga hinya Mwathani wa gũtooria. Arĩa Mwathani maigua ta mangĩtiganĩria, reke Mwathani magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ Ngai, nĩgetha matuĩke wa gũthiĩ na mbere Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũkorwo na maitho maku marĩ tha, tũkĩambĩrĩria service ĩno ya ũmũthĩ, ona tũgĩũka kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. Ĩtĩkĩra kũhingũra matũ ma ngoro citũ, tũigue na tũmenye, nĩgetha Mwathani tuigue na twamenya twĩke wendi waku Ngai, nĩgetha tũkegwatĩra kĩrathimo na tũkona muoyo ũtagathira. Ndungata ciaku igĩthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũcirathima. Ndungata yaku ĩkĩaria, mĩhũthĩre Mwathani ta mũrũ waku wa wĩra. Mwathani tũhe roho waku Mwathani, nĩgetha hingũre matũ ma ngoro citũ, nĩgetha Mwathani tũigue na tũmenye, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ witũ, na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ a Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ na tũkũina rwĩmbo rugaga atĩ, anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Na anake ti anake a male, nĩ andũ arĩa othe mena hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ya andũ maigua andũ makiuga anake, nĩ ciugo ciataũrirwo kuma gĩthũngũ, no andũ arĩa mena hinya. Ũkĩrai nĩ tondũ nĩ tũgwĩtwo nĩ Jesũ. Bwana asifiwe. Na inyuĩ nĩ inyuĩ anake 272. 272. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Hallelujah. Rekei tũrũgame na igũrũ arĩa mwĩ haha na tũine. Onokorwo ndũramenya rwĩmbo rũu wega, no ũhũre hĩ ũkenete na no ũkũrathimwo nĩ Ngai. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ na ngo mũteguoya wanyu, mũkĩrĩ wakĩguoya thiĩ na ũcamba mũtwarĩtwo nĩ Jesũ, no mũkahotana. Anake ũkĩrai
Dogoline uhe umaina ienya na mutiga ikare inyuothe omireru ukai muteitha miethui tone saitani na ni jaba nene anake ukirai itayara uke na indo isi cianyu abai mutige oya indo iria itureirwo kwa Ngai mundu arĩ na ta icio ndehotwo narĩ anake ũkĩrai tigai kũmaka nĩinyuĩ mũgũthiĩ kũmakia Saitani na mũndũ mũmĩrĩru nĩakagĩa ngumo na mũthamaki Jesũ nĩakamwenda mũno. Mwathani rogocwo gĩtikare thĩ ndĩmũnyite ũgeni rĩngĩ na ndĩmũririkanie mũthenya wa mũthĩ bũrũri wa America nĩguo wĩtagwo Father's Day. Koguo maithe kana iko mwathani akũhete mũndũ ciana iria ũroraga ta wĩta ithe wao nĩngenda gũkwĩra happy Father's Day. Ona inyuĩ mũtarĩ arume na nĩmũthiaga mũgatĩki rũrũ arume. Mwathani rogocwo ndĩmwĩre na inyuĩ happy Father's Day nĩ tondũ andũ aingĩ nĩmakoragwo mena ngũbia ta ithatũ kana inya. We nĩ ithe wa ciana no nyina wa ciana na ciana icio rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ciigua andũ makĩrwo happy Father's Day nĩmaiguaga rĩngĩ ta maritũhĩrwo na makũria Ngai mwathani kaĩ baba nake athire kũ? No mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega mekĩte atĩa metĩkĩtie arĩa metĩtwo kũringana na wendi wa Ngai nĩ metĩtwo kũringana na mũbango wa Ngai nĩgetha mũbango wa Ngai ũkahinga thĩinĩ wao. Koguo maũndũ-inĩ mothe kĩtũ gũka gũcaga Ngai na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ mwega mahinda maya tũrĩ muoyo na tũrute wĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya. Mwathani rogocwo tondũ he hĩndĩ tũkũriũka na hĩndĩ ĩyo tũkũngiũka tũtingĩruta wĩra. Andũ maugaga ĩ nĩ kũrutagwo wĩra ũtukũ America. Ti ũtukũ ũcio mũreciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atukagĩrwo agakoma na ndangĩruta wĩra hĩndĩ ĩngĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we wĩna hinya ũrute wĩra na ũkaruta ũkenete nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire na wona waruta wĩra na ngoro njega ũkĩmenyaga nĩ wagwĩtire Ngai ũcio ũkarĩhana tondũ Ngai ndarĩagĩrwo ng'ũrũ. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ is not unjust. Ngai witũ he is a just, he is a righteous God. Ngai witũ nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokwo. Angĩkakwĩra nĩ akũhe kĩndũ kana nĩ agatũririkana no agatũririkana. Reke tũtikanathanganie kana tũigue ta hena gatigio hĩndĩ ĩrĩa mwathani ekwaria. Koguo mwĩ karibu sana na karibuni gĩthomo gĩkĩ Ebenezer njĩtagwo Pastor Kĩguru na nĩ ngwenda kũria kana nyina wa Ngatia wĩ hakuhĩ thimũ-inĩ kana mũtambo-inĩ nĩ tũgĩkũhe kamweke nĩ tondũ nĩwe ciarĩri wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho ũtũgeithie na wona watũgeithie kuma hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. Wakati iko nĩ wanjigua no geithia andũ na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani rogocwo. Amen. Na ndumwe na Jesũ kĩrĩa tũrĩrĩire na inyuĩ na ningĩ no athia tungatĩte ithuothe a nyũmba ĩno. Amen. Na Jesũ nĩ mwega na tũikaĩtie wega nĩ mũrĩithi mwega atũrĩithĩtie ona rwĩmbo rũu rwa inwo nĩ rwega ma na andũ a Ngai. Amen.
na nikio tuga ndere tucemanĩtie haha nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ. Nyũmba ya Ngai nĩ ngoro cia andũ ake, nĩkĩo maugaga na kanua tucemanĩtie haha nyũmba yaku. Amen. Nĩgetha tũgomane na Ngai witũ atũteithie atũhe kiugo gĩake gĩa gũtũtũria muoyo atũhe kĩonereria hinya wĩtĩkio-inĩ. Karibuni nyote mugo kwa raini na mũigue mũrĩ kuo mũno harĩ Ngai wanyu, nĩgetha tũmũhoe na tũmũtungate hĩndĩ ĩno twĩ muoyo tũgũtwerwo nĩ mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Amen. Thengi mũno nyina wa Ngatia, ngĩra kũrathima na gwĩke wega. Na mahinda maya nĩ ngwenda gũkwĩra thengi mũno nĩ tondũ wa kuona wewe kũingĩra raini-inĩ, tondũ nyumũ raini-inĩ ndĩramuona, ngĩra mwĩke wega na mũrathime. Koguo mahinda maya nĩ ngwenda kũmũririkania tũthiĩ na mbere na kũhoera family ya andũ arĩa matigĩtwo, nĩgetha Ngai akĩheaga family icio thayũ, family ya nyina wa Wangũ, family ya mũrũ ithe witũ Kairũ, nĩgetha Ngai mahinda maya marathondekwo na mathiko kũrĩa Kenya, Ngai amahe thayũ na matongorie, nĩgetha ona maũndũ mothe megũkorwo mangĩgocithia rĩĩtwa rĩa Ngai. Biblia ĩthiaga gatũririkania atĩ matukũ ma mũndũ nĩ magere, ona hĩndĩ tũtarĩ tũka gũkũ thĩ ĩno Ngai nĩ atuonete atĩ nĩ tũgoka na tũkamakona na tũikare handũ fulani na tũwĩra wake, na hĩndĩ ĩno nĩ twacoka tũinũke. Na mũbango kana ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩririkania nĩ atĩ hau ndĩ nĩho Ngai ekwenda njikare, ũguo ndĩreka nĩguo Ngai angĩenda njĩke, na andũ acio twĩ nao nĩguo Ngai andũ acio nĩo Ngai angĩenda ngorwo ndĩ hamwe nao. Nĩ tondũ andũ wĩ nao no matũme ũcoke na thutha kana ũthiĩ na mbere, no matũme ũtungatĩre Ngai kana wage gũtungatĩra Ngai, no matũme wende Ngai kana ũthũre Ngai, no matũme ũgarũrũke either for good or for worse. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana maũndũ macio, nĩgetha Ngai atũteithie. Mahinda maya nĩ tũkũhoera mũhothi na thimwĩre tũthiĩ na mbere na kũhoya, nĩ tondũ Mwathani nĩ areka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ ũranjĩrĩria na mũrie gũkũ bũrũri ũyũ kwĩ marũa maingĩ mũno mendekanaga ma mwaka mwerũ, na no tũrarie na andũ, na no tũrarie na andũ arĩa metagwo engineers, na no tũrebanga, na wona mona kahinda nĩ magoka na marore site itũ, na mũthenya wa engineers magoka, tondũ heragwo engineer ta matano, he andũ metagwo surveyor nĩ magoka, na andũ angĩ metagwo civil engineers nĩ magoka, na water engineers, electrical engineers, nĩgetha marore kana hihi mwaki ũrĩa wĩkuo no ũtũigane, na maũndũ macio mothe makorwo mekuo, na building engineers na ma-engineer mangĩ itarĩ ndamenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ, no mothe nĩ kũringana na watho ũrĩa ũkĩendaga. Koguo mũthenya ũrĩa andũ acio mekuo na mũthenya nĩ megũka harĩa tũrĩa gwaka mwaka ũcio, nĩgetha marore. Please hoyai, tũkorwo tũnyihie mĩario na tũingĩhie mahoya. Bwana asifiwe. Tũnyihie mĩario na twĩke atĩa, tũingĩhie mahoya, nĩgetha Ngai atũteithie, tondũ nyũmba ĩno nĩ ya Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũheanaga na njĩra cigana ũna. Njĩra mbere mũndũ athiĩ akaheana mbeca baribari, nĩyo cash money, no wandĩke ceki, na ũngĩandĩka ceki wandĩke Ebenezer Grace Worship Center. Wandĩka Ebenezer Grace Worship Center, ceki ĩyo nĩ ĩgũtũkinyĩra. Haya, no ũheane cash baribari na mbeca no cigũtũkinyĩra. No ũingĩre cash app-inĩ, na ũingĩra cash app-inĩ wandĩke rũri wa $ EGW2, mbeca nĩ cigũkinya kanitha. Wona wandĩka EGW2 wahota kuona rĩtwa rĩa Pastor Beth rĩoka hau kĩanda, citiathiĩ akaunti-inĩ yake, ciathiĩ kanitha-inĩ, akaunti-inĩ ya kanitha, no tondũ nĩwe wacetire akaunti, nĩwe wacetete akaunti ĩyo, nĩ mũkuona rĩtwa rĩake rĩoka hau. Koguo wandĩke $ EGW2, ĩyo nĩyo cash app, na nĩ tũgũciona, ona nĩ ngũciona, na wĩra ũcio nĩ ũkũrutithio, mbeca icio nĩ cikũrutithio wĩra wa Ngai. Na arĩa mangĩenda gũkorwo makĩenda gũtũma ceki, no tũme ithandũkũ rĩa marũa harĩa kanitha witũ ũrĩ, nĩho 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Ũngĩtũma ceki kana wandĩke marũa kana ũkorwo wĩna ũndũ, no wandĩke marũa, na hau maũndũ mothe marĩka nĩho tũrĩcemanagia. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Angĩkorwo nĩ wandĩka ceki yaku kana wĩkĩra mbeca ciaku baca, nĩgetha ũcinyite no reke tũcihoere, nĩgetha Ngai ũheanaga wega wake na ũtugi wake atũririkane. Bwana asifiwe.
ingiatira gateithini wibuku ya kubukubura turati kana gucokereria mathani no tuhotithagia mwathani rogocwo twakimwirite wealth ati gucokanĩrĩria wealth tondu he andu macokanagĩrĩria wealth wacokanĩrĩria waru cikarĩo nĩ mbĩa kana muti muno ũguo wacokanĩrĩria mbembe ikarĩo nĩ mbũca no mwathani witũ no tuhotithagia gucokanĩrĩria cikaigana cigatũmwo tonge tondu he andu manageria gucokanĩrĩria na itingĩcokanĩrĩrĩka tukamwĩra mwathani no tuhotithĩtie gũthiĩ kũu turutaga na andũ acio wĩra angĩ nĩ matũthũire angĩ matiendaga gũtuona no mwathani agatũriĩra bwana asifiwe angĩ tũraga mahenana angĩ mathiaga obici kũhenania igũrũ ritũ nĩgatũgũtũ wĩra tũkĩra mwathani tondũ watũheire mwĩra ũcio ũtũiguĩre tha no thiĩ na mbere na gũtũmenyerera na gũtũgitĩra ũngĩmenya maũndũ marĩa andũ maigaga na magwĩka behind your back ngucarĩ Ngai mageria gwĩka atĩa agũkũnina kana gũkũmeria wĩ muoyo bwana asifiwe koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kwĩra Ngai this is a token of gratitude gaka no kaũndũ karĩa kanini mũno ingĩka tondu ona ũkorwo ndĩ muoyo nĩ hinya wakĩ waku tondu angĩheria hinya waku ndũngĩtindaga thona kamwe reke tũhoe nĩ tondu wa wega wa Ngai Ngai nĩ wega nĩ tondu no tũhotithagia kumagara ona gũtinda kũu tũrutira wĩra-inĩ ũgatũhotithia mwathani kwendeka kũrĩa tũrutaga wĩra ũgatũhotithia mwathani kũruta wĩra with all the diligence that is required na wĩra mwathani ũrĩa tũrutaga mwathani ũkoneka na andũ makagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wĩra witũ Ngai ona mawĩra mabiacara iria tũrutaga mwathani nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ wĩtaga customer cio ti tondũ nĩ tũragia wega nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra ciana citũ ũkamenyerera athuri itũ ũkamenyerera atumia itũ ũkamenyerera arĩa tũciarĩirwo nao aciari itũ nĩgetha mwathani tũkorwo twĩna thayũ mwathani twĩ nao ona tũkahota gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga na twĩka maũndũ macio mothe tũkahota gũkorwo twĩnakĩo Jehova nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũriĩra na gũtũmenyerera hĩndĩ yothe tũkorwo tũkiumagara na tũgĩcoka tũgĩtwara mĩtoka mwathani tũcemanagia na andũ angĩ makorwo marĩa rĩu angĩ mwathani marĩa matarĩ na mĩtwe mĩega na angĩ mwathani arakaru makorwo matuĩte no mekũnina mũndũ no mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũmenyerera tugacokia ngatho tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tukaririkana aingĩ mwathani arwaru tukaririkana angĩ mwathani mena kĩeha tukaririkana angĩ matangĩhota nginya kũruta ona ũrĩrĩ tukaririkana angĩ mwathani mathinĩkanĩtio nĩ andũ arĩa angĩ mahũrĩtwo angĩ kũrĩa maikaraga mwathani kwĩna mbara na kwĩna ngũĩ matingĩhota nginya ona kuma kũgũra kĩndũ no mwathani ũtugĩte na indo ciothe njega tugacokia ngatho Ngai mwene hinya wothe na mwathani hĩndĩ cio tũhete mwathani twamũre imwe na twacira nyũmba ĩno yaku ya Ebeneza twahoya mwathani ũciamũke na ũcirathime naguo wĩra ũrĩa mwathani cikũruta ũngĩtuĩka mwathani wa gũcigĩra rĩtwa rĩaku mothe marĩa mũtũgũta muoyo ũyũ na matukũ marĩa mothe thĩ ĩno ĩgũtũra ĩtagwo thĩ nĩgetha mwathani makamenya atĩ he andũ mendete rĩtwa rĩaku na makwendete matũraga itũra rĩrĩ rĩa Baltimore nĩ twahoya mwathani andũ aingĩ mangĩtuĩka kuuga kiugo gĩaku kĩ muoyo makĩgerera he mĩhothi ĩno nĩgetha makone muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo acoke ngatho amen Bwana asifiwe amen karibuni na ageni mwathani rogocwo twathi na mbere na gũcemania gũkũ basement tũkorwo tũgĩthiĩ mahoya kana macakaya andũ makoretwo makĩnjugia atĩrĩrĩ mũkahingũra rĩ tũtiendaga gũcemania basement mũkahingũra rĩ na mahinda ma mwathani nĩ maroka Bwana asifiwe mahinda ma mwathani nĩ maroka na he kĩo kĩmwe mwathani anjĩrire na ndakĩgweta andũ mũndionire ta manyita ũhũndũ wĩgiĩ kanitha ciugo iria mwathani andirikana hĩndĩ ĩrĩa tũrahoyaga ũhoro wa kanitha ũyũ anjirie atĩrĩrĩ ciugo iria arĩirie Habakuku wĩra waku nĩ wa gwĩka atĩa atĩ he ũndũ areka matukũ ma tũratũra ona gũtuĩka nĩ atwĩra gũtirĩ andũ aingĩ matingĩtĩkia wĩra waku nĩ ũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ũreka ũngĩkorwo nĩ ũhoyaga ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa ndũkahũahũie mahoya maku ndũkaingaingĩhie ũthiĩ na mbere na kĩ ũguo ũngĩkorwo nĩ ũrutaga weruta ũngĩkorwo ndũrutaga we wĩrorere ũrĩa mwathani areka tondũ he ũndũ Ngai areka haleluya na nĩguo angĩkorwo nĩ wĩingĩ nĩ kwĩyakĩra kanitha rĩ ndũcokie moko na thutha wĩonekane gwĩka atĩa kana gwaka tondu Ngai nĩ Ngai na ndekaga maũndũ nĩgetha agerie gũtũ influence kana agerie gũtũma tũmwende makĩria tondu tũtingĩhota gwĩka maũndũ macio no ũngĩmeka tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũcoke kiugo kĩa Ngai
na atũrehaga mĩhothi haha ũguo mbere arĩa ageni gũkũ na nĩnjũkĩ nĩ gũtuĩka wega na tũkwĩna rwĩmbo rugaga atĩ ndatũraga thĩ ĩno ndarita mũgeni ũhĩtĩtie njĩra. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno, nĩ namba 4 nyĩmbo cia kĩroho na twĩna nyĩmbo cia kĩroho haha ũguo, tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga mũndũ ahonoka agathiĩ akaingĩra handũ atagĩrĩirwo nĩ kũingĩra, na hau nĩho tũtangĩenda mũndũ aingĩre. Bwana asifiwe. Tũngĩenda harĩa ũkumĩrĩra andũ harĩa andũ moĩ Ngai na andũ mendete Ngai. Reke tũrũgame na igũrũ. Namba 4 kĩroho. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa andũ oimĩrĩire no arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtenyi ũtegete nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginya igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjaire ndĩ nja njoro rĩa wama, kĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei tũrĩa ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ, na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya kwa Ngai, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga. Mũkĩona arĩa athingu maikairĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo, tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna na mbara cia thĩ ĩno nĩcio ũhoro wa ma, itigatuona rĩngĩ tene na tene, tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna na mbara cia thĩ ĩno nĩcio ũhoro wa ma, itigatuona rĩngĩ tene na tene. Ngai mwega nĩ mũtugi, nĩ tũhoya Mwathani tũkĩrĩ muoyo gũthĩa ndungata yaku, tũgĩthikĩrĩria hingũra matũ maitũ ma ngoro na ũtũhotithie kũigua na kũmenya maũndũ marĩa ũngĩenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Ona arĩa matũthikĩrĩria me online ũromaririkana o harĩa mũndũ arĩ, tũtiramona nowe Mwathani ũramona, ũtungatĩre ngoro ciao na meciria mao na mĩĩrĩ yao, nĩgetha Mwathani makũmenya na marĩa ti therũ, nĩgetha maikare na mũthithũ wagĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩgetha ithuothe twarĩkia rũgendo rũrũ tũkona muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũhoya na tũcokia ngatho. Amen. Karibu sana Pastor Beth. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ gũka nĩgetha tũnyitane na inyuĩ mwĩ raini-inĩ. Nĩ thengio nĩ kũrogin, nĩ kuma kũngĩ o ũguo Pastor Kĩgũra iga mũngĩthire kũigua no mwathura gũkorwo mwĩ na ithuĩ Ebenezer. Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega. Thengio, karibu mũgeni, Ngai arokũrathima. Rĩu reke nyambe nyine rwĩmbo kama kawaida, rwĩmbo ngũina namba 68, rwĩmbo rwa kĩroho 68, nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩrĩa Ngai witũ atũhete kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ihinda nĩrĩkinyu rĩa ũthamaki wa arĩa atheru, mambĩrĩrie gũthamaka na Jesũ Mwathani wao. Thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ
medena thayo ine togatora na mwathani aria muto gimukwerwo ni ihinda ria kwiyariria ngoro cika rio theru-ine Jesu witũ akirie gũka aria othe mamwetereire magatũũra ũthamaki-inĩ ũtarĩ kĩeha na maithori hungurai cikaro-inĩ cia arĩa atheru mũkiugaga kwenda ũtheru nĩguo ũgĩ ũikarage ta gĩthima kĩrĩa gĩtarĩ na hingo kĩhũaga nĩguo andũ aingĩ manyuage rũgendo-inĩ mwĩharĩriei mũtarĩ na njiriri rũgendo-inĩ mĩtugo ndũrĩ na igayo thamaki-inĩ wa ithe witũ mũndũ ũyũ ndũrĩ ũrĩ ũthiũ-inĩ nakuo thĩinĩ wa ithe witũ kũrĩ ũrirũ tarĩ wonwo Jesu witũ nĩoigire atĩ maũndũ matarĩ monwo nĩ magekwo matukũ-inĩ ma ithirĩro gũkũ thĩ ĩno atheru menyerera ngoro cianyu nĩguo ũgĩ ũikarage ta gĩthima kũrĩ cira wa kĩhooto mũthenya ũcio wa mwathani roho wakoiga nĩ niĩ ndamwĩraga rũgendo-inĩ inyua aremi na kararia ndamwĩraga mũrĩo wa thĩ ĩno rũrũ ta wanduĩra arĩa mwarĩ cera nao na ndĩa nyingĩ cia gĩkeno ndeto ciao wĩraga ciateithagia ngoro yaku rĩu inyuothe mwerekeire iria-inĩ rĩa mwaki ũrĩa tagathira nginya tene. Mwathani nĩ twagũthaitha mahinda maya ma mĩaraho atĩ Ngai witũ we ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga muoyo ũtũteithie na nĩgetha mahinda marĩa marĩkinya maitũ magũkoma ona kuma mũhuro wa riũa Ngai witũ tũgakorwo twĩharĩirie na tũtikanathiĩ rĩũrĩro tũtikanathiĩ gũtũra tũrĩraga tene na tene. Mwathani nĩ ndahoera arĩa othe megũthikĩrĩria raini-inĩ ona nyũmba-inĩ ĩno Mwathani ũgĩcoka kũhutia ngoro citũ na gũtwarĩria na kiugo gĩaku Ngai nĩ tũrakũbatara na njĩra nene twarĩrie Mwathani arĩa tũkwendaga gũkũmwo tũkũme Mwathani arĩa twendaga kwarĩrio na ũhoreri twarĩrie na ũhoreri Ngai arĩa tũrenda gwĩkĩrwo hinya nĩ ũndũ nĩ tũrĩtwo nĩ hinya twĩkĩre hinya Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakwambararia nĩ twakũrathima Baba o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Rĩu oya gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na koguo rĩu nĩ ndamũgwata ũgeni na nginya ndĩmwĩre Happy Father's Day. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana mababa
na no ukorwo na nduri baba wa mundu no ni kuri na andu ukiri warika yao na mari na maciana koguo nae no ugitwo baba. Ngai witũ aromũrathima. Nĩngenetio nĩ Mwathani na nĩ atwĩkĩte wega. Haleluya. O toguo mwerwo nĩ pastor tũgũtũra nĩ tũgũcemania ũguo nginyĩra Mwathani agatwĩra nĩ ũguo. Mwathani arokumio tondũ njĩra ĩrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhinga. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai ũrĩa wonire kanitha ũkĩgũthwo na agĩtĩkĩra ũgũthwo nĩ amenyaga ũrĩa ũngĩ tũgwĩka na nowe tũgũtũra twĩhokete. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku, tũkwambĩrĩria na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ, gũthoma mabuku maigana ũna ngĩgacoka gũtarĩria ũrĩa Ngai arenda tũigue. Nĩ ngũthoma ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ mũrango wa 6. Akorinitho wa kerĩ mũrango wa 6. Ndiye kuria miwani yako eri no ri no ngugithoma. Nĩ ngũthoma, Mwathani nĩ ekundeithia. Akorinitho wa kerĩ mũrango wa 6 na ngwambĩrĩria mũrango wa 8. Tũcoke tũthome thĩinĩ wa Thaburi 103 na kamũhari ga 13 na rĩa mũthia thome Isaia 41. Na nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩraga koguo mũtikae kũmaka. Nĩ ngũthiĩ ngĩmũririkanagia nĩ ha tũrathoma. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 6 na kamũhari ka 8. Ningĩ nĩ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũtĩo na hĩndĩ ya kũmenererio, ona rĩrĩa tũgũcambio, ona rĩrĩa tũkũgathĩrĩrio, ningĩ rĩrĩa tũkũmenwo, ona tũrĩ ona tũkuonwo ta tũrĩ ahenania, ĩndĩ tũrĩ andũ a ma. Unyite kiugo kĩu. Tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Thaburi tũgũthoma 100 rĩa 3. Thaburi 100 rĩa 3 na ngũthoma kamũhari ga 13. Ũrĩa mũthuri aiguagĩra tha ciana ciake. Ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Jehova aiguagĩra arĩa mamwĩtigĩrĩte, nĩ gũkorwo we nĩoĩ ũmbe ũrĩa tuombirwo. Nĩarĩririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Tũthome kiugo rĩu kĩrĩa ndĩrenda tũthome kĩa mũico thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 41 na tũgũthoma kamũhari ga 10 nginya 13. Atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩ ngũkuongerera hinya waku. Ti-itherũ nĩ ndĩgũteithagia na ti-itherũ nĩ ndĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe moirugĩtwo magagũkĩrĩra-rĩ, nĩ magaconoka, ona maconorithio, ona arĩa magianaga nawe magatuĩka o ta kĩndũ hatarĩ, na nĩ magaconorithio, ona arĩa magianaga nawe magatuĩka o ta kĩndũ hatarĩ, na nĩ makora biũ. Atĩrĩrĩ, acio magianaga nawe nĩ ũkamacaria na ndũmone, nao arĩa mahũranaga
bara nawe matuike o ta kindu hatari oro kindu gitari kiene 13 nigukorwo nie Jehova Ngai waku ningakunyita guoko gwaku kwa urio ngikwiraga atiri tiga gwitigira amu niguguteithia. Mwathani Jesu arogocwo. Kiu ni kiugo kia Ngai na mahinda maria tuikarite especially ihinda riri tukoretwo tugiikara ni tukoretwo twina maundu matiganite na maundu makorereire kanitha. Ni gukoretwo na ihinda iritu oria kanitha wa Ebenezer kana ria andu aria metikitie Ngai onao ona mundu kibinafsi, na ni mahinda tukoretwo tugithiira mahinda maritu. No maundu-ini maya mothe ri umuthi Ngai kiria kana ndumiriri iria arenda uigue ni ati arauga atiriri ni ndiramwiciria wega na ni ndimui. Mwathani arogocwo. Na koiga atiriri mutikamakio ni uritu uria muthiete mukigeragira ni undu nie ndi Jehova ni nyonete na ni ndiramurora na maitho makwa. Koguo ri Mwathani arenda gutumiriria muthenya wa umuthi. Tariu ciana niwe maundu maria maundu umuthi kuri muthenya wa Father's Day kana wa thurire kwi maundu maingi muno tucuthagiriria ona kana mwana acuthagiriria na mwana angimenya itheho ndonaga ta kwi mundu ungi umuigana ona ndonaga ta kuri ona ngikoire wa mundu ni mukuhi muno kana ni muceke muno mwana ucio etikitie ithe niwe mambo yote nguthie kwira baba ndamakaga kana ithe hana atia nguthie kwira baba na ndungimuinainia na ndungimwira thoguo ndangihota nie. Amen. Na Ngai arenda tumwitikie uguo ati we waiga ni egututeithia ona maundu mangirituha arenda tumenye ati ni Ngai waritie na ni Ngai woiga na we Ngai ndahenanagia. Riu ri Ngai gukorwo ari ithe witu ri kana gukorwo Ngai ni atwendete ri gutirauga tutikugerera mathina-ini na hau niho ndenda mundu anyite wega. Gutirerwo tutikugerera mathina-ini. Mathina ni meguka, mathina ni ugucemania namo waya gukorwo ra ndagika ino ndiraria nawe wi thina-ini muritu muno. Kwa gukorwo ni hindi uraimire thina-ini kana ni hororete tondu thina tuturaga uguo ni no utiganu ni atiriri Mwathani aroiga atiriri gatagati-ini ka mathina macio ri ndukugerera kuo we wika. Mwathani arogocwo. Ndukugerera kuo we wika. Ni ndi Jehova ni ngutwarana nawe na ni ngukuonekanira na ndigagutiganiria. Kiugo thiini wa Thaburi 100 twathoma atiriri ati Mwathani ni aiguagira andu aria mamwitigirite tha. Ihinda riri iritu uguo ri riria ringi ona mundu arakira ukaigua to taramenya rucio gugatuika atia ri ndui kiria rucio rukuite no na korwo warigwo ni kiria rucio rukuite ri Ngai uria mwene rucio ruu ri Ngai uria uronete rucio rugithereruka ri Ngai uria uramenya miaka ingi gukoria gukorwo hana ri akwira atiriri thiini wa ibuku ria Isaya ndukae gwitigira. Mwathani arogocwo. Ndukae gwitigira ni tondu nie ndi Jehova Ngai ni nie nguguteithia. Uria uroiga ati ni wo guguteithia ri ni Ngai uria utombirwo ni mundu. Mwathani arogocwo. Ngai uria umbite aria maguoyohithanagia, Ngai uria umbite aria meciragia mehinya, ucio ni wo uroiga ati nie ni nie nguguteithia. Tutikibataire gwitigira. Na kiugo giki ri thiini wa ibuku ria gucokerithia Maathani ri 6 na ni tuguthoma gucokerithia Maathani 6 na nguthoma kamuhari ga 6 uthia hau nginya 9. Na mohoro maya ndirakuhe umuthi ngigutara ri
reke matũre ngoro-inĩ yaku na ũmarute ciana ciaku na kĩo na waragie ũhoro wamo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte nyũmba yaku thĩiniĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra na hĩndĩ ĩrĩa ũkomete ona rĩrĩa ũikarĩte ona rĩrĩa ũkĩrĩte na ũmohagĩrĩre guoko-inĩ gwaku nĩguo matikage kũmenyithania matuĩkage kĩmenyithia marĩ oho ona mekagĩre thithi-inĩ waku nĩguo matuĩke kĩririkania gĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maku. Ningĩ ũmandĩke hingĩro-inĩ cia nyũmba yaku ona hingĩro-inĩ cia ihingo-inĩ ciaku. Mwathani arogocwo. Mwathani agĩatha andũ a Isiraeli akĩmera maũndũ maya ndamwĩra nĩ maũndũ ũkwendwo ũmarute ciana ciaku. Koguo athuri mũigue na toguo toro nĩ Pastor Kigo kũrĩa athuri atumia nĩ matuĩkire nginya ona thutha nĩo mekaga maũndũ mothe. He mũtumia mũranjĩrire atĩ hĩndĩ ya Father's Day mwana wake amũgũragĩra hĩngĩ akamwĩra we nĩwe baba na nĩme tondũ nĩwe akĩũĩ na ndakĩrĩ na baba ũngĩũĩ. Koguo rĩ atĩ maũndũ maya tũmarutage ciana citũ na tũkũmaruta ciana citũ maũndũ maya tũmaragie tũgĩthiĩ na njĩra ona tũikarĩte thĩ ona tũgĩkoma ona tũkĩrĩte ona tũmacuragie ũthiũ-inĩ witũ atĩ magakoragwo gatagatĩ-inĩ ka maitho maitũ. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ maũndũ maya tũmekĩre nginya mĩrango-inĩ na ihingĩro-inĩ cia ihingo-inĩ citũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ Mwathani arenda tondũ kwĩna maũndũ ma kũguoyohania, kwĩna maũndũ maritũ marĩa me thĩ ĩno. Kana nĩ ũkwenda Mwathani kana ndũkũmwenda maũndũ macio nĩ megũgũkora. No mũnyaka wa mũndũ wĩna Mwathani kĩrĩa kĩratũma ende maũndũ maya gwathĩte ũmekĩre hakiri-inĩ ciaku, ũmekĩre ũthiũ-inĩ waku, ũmekĩre meciria-inĩ maku no moherere nginya thithi ũrĩa guothe ũrĩthiaga na ihingĩro-inĩ nĩ tondũ rĩrĩa ũru woka, rĩrĩa ũru waingĩha nĩ ũrĩririkanaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Rĩrĩa maũndũ makũritũha mũno, rĩrĩa maũndũ magũkora, rĩrĩa ũtaramenya ũrĩa ũgwĩka, rĩu weki bata mũnene wa gũkorwo na kiugo kĩa Ngai, bata mũnene wa gũkorwo we ũiyũrĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ rĩrĩa ngomoka agakwĩra nĩ ũĩ atĩ ũroigaga nĩ wendete Mwathani. Ona maya marakuonia Mwathani arĩ hamwe nawe atĩ ũroiga atĩa atĩ ũroiga Ngai ũyũ nĩ agũteithagia kaĩ ariganĩirwo kuma hĩndĩ warutirie kũmwĩta kaĩ atagĩũkaga. Maũndũ macio mothe no megũgũkora no akorwo nĩ ũnyitĩte kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩyo waigua ũtukanĩirwo, hĩndĩ ĩyo waigua maũndũ maritũhĩte, rĩrĩa ũracaria Ngai na ndũramuona, ũkageria kũmũthikĩrĩria ndũramũigua nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makũritũhĩire, maũndũ magoka na ngo magakwĩra atĩrĩrĩ ona Ngai nĩ agũtigire, ona kaba ũthiĩ ũgethe ũndũ ũngĩ tondũ Ngai nĩ agũtigire. Ngai ndakoragwo hamwe nawe. Ciĩranĩro icio ciake rĩ ndirona igĩgũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio moka, rĩrĩa ngo makwĩra nĩ ũtigĩtwo, nĩ kũririkana ũrĩririkanaga atĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 8:5 kiugĩte atĩ Ngai atĩ niĩ ndigagũtiganĩria ona atĩa. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa ngo moka njĩra atĩ wĩ mũtige, ndĩmwĩraga kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania, tondũ ngoma andũ aingĩ ndĩmwĩraga ithe witũ ngoma ti mũkĩgu. Ũngĩmwana nĩ kwandĩkĩtwo andũ hana kwandĩkĩtwo no egũgũkora. Ũtakĩũĩ ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte. Koguo no nginya ũmenye ũkĩra ngoma nĩ kwandĩkĩtwo, ũkamenya ũrĩa kwandĩkĩtwo, agĩthiora maandĩko hanini nawe ũkamenya nĩ athiora maandĩko. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kwarĩ na andũ marĩa itũũra rĩetagwo Berea, na kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ acio marĩega nĩ tondũ nĩ mamenyaga gũtuĩria maandĩko. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ona mũhunjia angĩũka akwĩre atĩ Ngai aroigire ateithagia wĩteithĩtie, ũkamenya hau ti maandĩko na gũtirĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwo toguo nĩ Ngai. Koguo rĩ
thĩinĩ ũkamenya atĩ hĩndĩ ĩyo ngomoka kwĩra Ngai nĩ agũtigire ũkamwĩra Ahibirania 13 kamaria 5 eroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩ niĩ na ndakandigona atĩa. Ngoma kũũria atĩrĩrĩ ũreciria thikũ ici iroka rĩ ũgwĩka atĩa ũgũthiĩ nakũ tondũ nĩ matukũ ma nduma. Ũkamũririkania kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa Deuteronomy kana gũcokerithia maathani. Gwĩcia tũtinathoma hau. Gũcokerithia maathani mũrango wa 31. Mũrango wa 31 gũcokerithia maathani. Na ngũthoma kamwariga 6 nginya 8. Gĩai na hinya ona mũmĩrĩrie, menyai mwĩtigĩre kana mũmakio nĩcio, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩwe ũgũtwarana nawe, ndagagũtiganĩria kana atigane nawe. Nake Musa agĩta Joshua akĩmwarĩria o hau maitho-inĩ ma Aisiraeli othe atĩrĩ, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgũthiĩ na andũ aya bũrũri ũrĩa Jehova erĩire maithe mao, na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe, nawe nĩwe ũgũtũma maũgae ũtuĩke wao. Nake Jehova nĩwe ũgũthiĩ mbere yaku na nĩegũikara hamwe nawe na ndagagũtigĩrĩra kana atigane nawe. We menya wĩtigĩre kana ũmake. Mũndũ ũgwĩtwo Musa rĩrĩa athiĩ ikinyire ihinda rĩa gũkua na akĩmenya we ndegũthiĩ, nĩguo arĩirie Joshua akĩmwĩra Mwathani aroiga ndũkae gwĩtigĩra, nĩ tondũ niĩ ndĩ Jehova nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Koguo Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ macio mangĩ maratũma wĩtigĩre niĩ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ, ndiũĩ nĩ thũ ĩrĩkũ ĩngĩkorwo yũkĩte ĩgatũma wĩigue guoya, ndiũĩ nĩ riboti ĩrĩkũ ũngĩkorwo hetwo ũgetigĩra, ndiũĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũkoretwo wĩnaguo ũkaigua guoya. Jehova Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũretigĩra rĩ, niĩ ndĩ Jehova na niĩ ngũthiĩ mbere yaku. Mwathani arogocwo, nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku, na Jehova athiĩ mbere yaku rĩ, egũthiĩ atindĩkĩte kĩrĩa gĩothe kĩ mbere ĩyo. Mwathani arogocwo, ekũhana ta ũrĩa turaki yũkaga gũkũ hĩndĩ ya guoka snow, ĩgathiĩ ĩtindĩkĩte nawe ũgoka ũkagerera bara theru. Mwathani arogocwo, nĩegũka ahatĩte thũ ciaku, nĩegũka acitindĩkĩte. Nĩkĩo arakwĩra tiga gwĩtigĩra. Ngai arenda tũmũmenye, arenda tũmwĩtĩkie, na nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa maũndũ marĩa maragũkuhĩrĩria rĩ, ũmenyege ona mona ta maroka ta maraingĩha rĩ, matingĩgũkinyĩra we tondũ mekwamba gũkora Jehova. Amen. Mangĩgagũkinyĩra we mekwamba kũndiru na Jehova. Na koguo rĩ, kĩrĩa kĩratũbataria rĩ, nĩ gũikara hakuhĩ na Jehova. Mwathani arokumio. Ngoma kĩrĩa endaga rĩ, endaga twage gũikara hakuhĩ na Mwathani, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, wona waga gũikara hakuhĩ na Mwathani rĩ, ndũigua mawatho marĩa Ngai arakũhe, ndũigua ũrĩa Ngai arakwĩra, ndũmenya Ngai agĩgũkania, ndũmenya Ngai agĩgwĩkĩra hinya, ndũmenya Ngai agĩkwĩra handũ ha gũthiĩ mwena wa ũrĩa ũthiĩ wa ũmotho. Koguo rĩ, wamũraihĩrĩria rĩ, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte manegene, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ matarĩ mũndũ marateithia, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ marĩa ngoma aronia andũ, na Mwathani arenda atĩrĩrĩ, we gũtũ gwaku na tondũ kamũgambo ka Ngai nĩ gaceke mũno na kahoreri rĩ, no nginya ũkorwo wĩ hakuhĩ na Ngai mũno, na ũkorwo ũtegete matũ maku nĩgetha ũigue ũrĩa aroiga, na nĩgetha ndũkae gwĩtigĩra. Kũmenya ũrĩa Ngai aroiga rĩ, na gũikara hakuhĩ na Ngai rĩ, nĩ atĩa? Githĩ ti kũmenya kiugo gĩake ũrĩa kiugĩte, na ũkamenya ũrĩa aroiga. Na rĩu wamenya ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Johana, marũa ma Petero wa mbere
ithano na kamũhari ka mũgwanja kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na ndio ũrĩa kĩroiga na Gĩkũyũ tondũ ngũthomete na Gĩthũngũ, reke tũigue ũrĩa kĩroiga. Tikae kũmũhe ndeto na niĩ nyongerere maandĩko kana ndutarute. Thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Petũrũ, marũa ma Petũrũ marĩ ona kũrĩa wauma kũguũrĩrio ũgacoka na thutha ũguo na Johana nĩ ũgũkora marũa ma Petũrũ. Marũa ma Petũrũ wa mbere gũthoma mũrango wa 5 na kamũhari ka mũgwanja. Na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Hallelujah. Rĩu rĩ, Gĩthũngũ gĩroiga kiugaga atĩrĩrĩ, casting all your cares, all your anxieties, kana maũndũ marĩa matũmaga mũtangĩke, mũkarekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa mothe matũmaga mũtangĩke, mũkamũmenyithagia nĩ tondũ Ngai nĩ amũmenyagĩrĩra kana nĩ amwĩciragia. Ngoma endaga ndũgecirie Ngai nĩ aragwĩciria. Rĩu rĩ, gatagatĩ-inĩ ka iũndũ iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩgerera rĩ, harĩ kĩndũ kĩmwe tu Ngoma amenyaga. Korwo no akũhĩngĩcithanie na morutani rĩ, kana korwo no akũhĩngĩcithanie akuonie Ngai tagũtigĩte rĩ, no ũhote gũtĩĩra kũrĩa ũthiaga. Na egũgũtĩĩria njĩra ya kahora, njĩra ya andũ Ngoma ndangĩkwĩra wĩki, ndangĩgũtindĩka, ndangĩkũkĩra na kĩa hinya wĩke ũndũ. Ngoma ndangĩkwĩra ũkaiyie kĩa hinya. Kĩrĩa ekaga nĩ gũgwĩkĩra nganja, ĩtagwo triki, gũkũhũra triki. Agakuonia ũma, agakuonia maheni marĩa mahana tama. Ũngĩkorwo nawe ndũrakĩrĩ mũũgĩ, ũgakorwo wĩna thĩna. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, na ciugo icio no nyende nĩ ũgũthiĩ gũgĩthoma hi wakinya mũciĩ rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, Thĩinĩ Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 28 na kamũhari ka 20. Daudi nĩ amenyete mathĩna marĩa acemanĩtie namo hĩndĩ ĩrĩa athamakaga. Na ihinda rĩrĩ araria na mũrũwe arĩ gĩtanda-inĩ etereire gũkua. Na Daudi haha nĩ atiga agũra indo nĩgetha mũriũ na nĩ mũnyinyi ake nyũmba. No harĩ ũndũ ũmwerire mũriũ, amwĩrire we menya wĩtigĩre, Mwathani arogocwo. Thĩna wa kũhunjia na Gĩthũngũ kana kwandĩka na Gĩthũngũ ũgacoka ũkahunjia na Gĩkũyũ. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ wĩkire atĩ thĩinĩ wa matukũ wa maũndũ ma matukũ ma mbere, wa maũndũ ma matukũ ma tene, wa mbere, maũndũ ma matukũ ma tene, wa mbere na mũrango wa 28. Kamũhari ka 20 karoiga atĩ, nake Daudi akĩĩra mũrũwe Sulaimani atĩrĩ, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, naguo wĩra ũcio ũrutĩke. Menya wĩtigĩre ona kana ũmake, nĩ gũkorwo Jehova Ngai wakwa hamwe nawe. Ndarĩ hingo agagũtigĩrĩra ona kana atigane nawe, o nginya hĩndĩ wĩra wothe ũrĩa ũkarutwo nĩ ũndũ wa nyũmba ya Jehova ũgathira. Kĩrĩa ndĩrenda ũmenye atĩ tondũ mũthĩ nĩ Father's Day na twĩrirwo tũrute ciana citũ, Daudi arĩ gĩtanda-inĩ hakuhĩ gũkua na amenya ihinda rĩake nĩ ithiru, akĩĩra mũriũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre nĩ ũndũ Jehova Ngai wakwa. Hallelujah. We mwana waku no ũkire ũmwĩre ũguo, ũmwĩre Jehova Ngai wakwa nĩ egũgwĩkĩra ona. Jehova Ngai wakwa ndagagũtiganĩrio na atĩa. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũhote kwarĩria mwana waku na uge ũguo, no ũkorirwo we thiriti yaku na Jehova nĩ njagĩrĩru.
no korwo ni uramenya biu ni mwetainwo na Ngai ati mwana ucio waku angigakaira Ngai ehatikaine ona riria utari gukuhi Ngai waku ni akamwitika Ngai wakwa Sulaimani ri Ngai wakwa ndaga gutiganirio na atia Ngai wakwa ri ni wo guguteithia nwikire amenyire no akorwo atari hakuhi no Ngai gukorwo ho kwa Ngai wake ni gugatuma mwana wake agie na hinya oroima na kuu thiini kwiyaka na hinya wikire hinya. Daudi ni aririkanaga maita maingi anokirirwo ni thu na Daudi akeikira hinya. Kiugo kia Ngai kiugaga Daudi akeikira hinya. He hindi rikinya mundu na mwarĩ wa ithe witũ wage mundu ungi gwikira hinya no akorwo hinya umaga na kuu thiini nduri hindi ungituika wa gutorio. Ngwiraga andu atiriri ndikana andu no maririkane kabugu getagwo Ngoro ya Kamau. Andu aria akuru amarika makwa no mamenye Ngoro ya Kamau. Ngoro ya Kamau ri Ngoro ya Kamau ri twathomaga ukona ngoro ecoretwo ina nyamu nyingi iroka kuyurite nyoka gukayura maido no riria Kamau ahunjirio na honoka nyamu iria ikora roho wa Ngai agoka akamurika na gitawa ngoro-ini iyo nyamu icio kona igitengera ciurite muno. Ngoro ya Kamau igatuika theru na roho wa Ngai agaikara kou no korwo nae ni nyumba ngiririria guikara no Kamau ri agakiambiriria gutigana na Ngai kahora mundu igate saitani okaga kahora ndatengeraga akiambiriria guka Kamau agatiga guthie nyumba ya Ngai Kamau agatiga gucemania na andu a Ngai Kamau agatiga kuhoya Kamau agakinya andu atiga kuga mwathani agocwo nake roho wa Ngai tondu ndangiikara kundu kwina giko. Riu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri wona akorwo nyumba iyo ni theri ndiri na kindu ri nake maroho maria kuria mathire ri kiugo kia Ngai kiugaga magathie kundu weru-ini makagia na thina makathie kundu weru-ini gutari mai gutari irio. Riu maroho macio makerana atiriri hey reke njoke nyumba iria ndatigite nyone kana kwina kahandu ingitonya Ngoro ya Kamau yagicoragwo atiriri magacoro maoka magacuthiriria makora nyumba ni hate ni theru no ndiri na mundu ni kiberi nyumba ndiri kindu kuga ni kiberi ni kuga atia gutire kiugo thiini wa nyumba iyo. Riu ke saitani agageka uguo tondu nyumba ni kiberi ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri agathie ndegutonya agathie akagira maroho mangi oroho goka nongi wakiona ningi ciukite nyoka igoka igire giothe gigoka kiri igire maroho ma mbere tondu meragwo mari mugwanja ri riu matioka 14. Riu kiugo kiugaga ati ngoro ya mundu ucio ithukaga gukira uria hanaga atanahonoka mbere-ini na nikio hari hathara nene muno gucoka na thutha na mundu wothe wanahonoka agacama uhonokio. Ndiroiga guthie kanitha uria andu moigate ati ni ndathie kanitha na ndi muhono ungikorwo wi muhonoku urumite wega Ngai-ini no ramenya ni wihariirie guthii matu-ini wimenyagirire tondu ungigwa ona kuhunjirio mundu ndaiguaga tondu maroho ma umu wa ngoro mokaga maita maigana. Riu ri ogakora mundu ucio no ngetinda ukimuhunjiria ndangigua. Koguo riria twahonokio ni mwathani ri kana Ngai agukura kiundu-ini ri mundu na mwarĩ wa ithe itu ta kiugo kia Ngai giikare kuo ni tondu as long as kwina roho wa Ngai kiugo kia Ngai kimurikite ta tawa na ngoma ndendo theri koguo ndangiuka na ndangitonya. Koguo ri twimenyerere. Now Daudi ni amenyire undu umwe akimenya atiriri murio angiambiriria kwikira hinya ri mwathani ni ekumuteithia. Presence ya Ngai kana gukorwo ho kwa Ngai ni gugutwarana nake na ni ekuhota kurugama ni ekugia na hinya ni ekugia na ugitiri na ciiraniro cia Ngai ni igukorwo hamwe nake. Riria turiyaragiria kiugo kia Ngai mundu wana thiini ukamwariria kiugo kia Ngai hau niho hinya wa mundu wa Ngai umaga. Na riu ri riria wambiriria kugia na hinya wa Ngai ri
nĩ ũrĩkoragwo na riri na gũkorwo ho kwa Ngai andũ marĩmakaga makarigwo nĩ kĩĩ kĩu. Ũgakora atĩ thĩna ĩiyũrĩte kĩo, thĩna ĩiyũrĩte maũndũ moru, ĩiyũrĩte mathĩna, ĩiyũrĩte njũragano, ĩiyũrĩte mbugĩrĩrio. We wĩ kũu no ũthiaga ta mũndũ ũhana ta wĩ nyũmba thĩinĩ kana ũgitĩrĩtwo. Hallelujah. Ngari yaku ĩrĩthiaga ĩgitĩre nĩ Ngai. Nyũmba yaku ĩrĩthiaga ĩgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Mwana waku arĩthiaga agitĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũthiũrũrũkĩirio. Hena etagwo atĩa? He rwĩmbo twainaga atĩ twĩ thukuru. Atĩrĩrĩ, atĩ haha ndũhota, hena mũigua wa mũkambura haha ndũhota. Twainaga karwĩmbo kau mũndũ ageria kũgera kĩro hau ndũhota. Nake ngoma arĩũkaga akora we wĩ mũirigĩrie. Ndũrĩ hĩndĩ angĩhota gũgũtonyerera. No na ithuĩ no nginya tũkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakinya handũ ũkaigua atĩ wĩna thĩna, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ta ũtarona Ngai, ta ũtaramũigua, ũkaririkana atĩ niĩ Ngai oigĩte ndakandiganĩrio na atĩa. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa waigua ta ũtarĩ na hinya, wĩ mũhinyĩrĩrĩku, ũkaririkana Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ũhinyaru-inĩ wakwa nĩho hinya wake wonekanagĩra. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa waigua ta wĩna ũgwati ũragũkorerera, rĩrĩa wĩ harĩa ũkaririkana atĩ kũgitĩri wa Ngai nĩguo rĩkũgitagĩra rĩrĩa wakinya mĩhaka-inĩ ĩrĩa ĩna ũgwati. Ũkaririkana ciĩranĩro cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, rĩrĩa ũraigua ta ũtangĩthiĩ rĩngĩ, rĩrĩa ũraigua nĩ ũkĩhoire ihinda inene mũno. Mwathani ihinda rĩu gĩtiribũ kĩu gĩa kũũrwo nĩ hinya, Ngai witũ agagwĩkĩra hinya na agakũririkania ciĩranĩro cia Ngai. Mwathani arokumio. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩre atĩrĩrĩ, na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waigua ũrĩtwo nĩ hinya, ririkana ũndũ ũmwe atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6:8 ĩroiga atĩ thoguo nĩoĩ kĩrĩa gĩkũbataragia ona rĩrĩa we ũtarĩ ũramũhoya. Nĩoĩ kĩrĩa gĩkũbataraga. Ngai nĩ thoguo na aroiga nĩ egũkũmenyerera. Kiugo thĩinĩ wa etagwo atĩa? Thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ ciugo iria Mwathani arutanaga rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩaria ũhoro wa ithe rĩ, aririe ũhoro wa ithe, akĩaria ũhoro wa ithe na akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo gĩandĩkĩtwo maita 17 akĩaria ũhoro wa ithe. Thĩinĩ wa injiri ya injiri yothe rĩ, maita 70 Ngai akĩaria ũhoro wa ithe. Kuoya tũraria ũhoro wa baba, mũmenyage ũrĩa tũroiga. Amen. Kei tũrũgame. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ twoiga nĩ wega we ũtagarũrũkaga na ũtarĩ kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Baba witũ ũrotũteithia gũkũmenya na kũmenyana nawe ta baba witũ. Tũteithie gũtũũra harĩ we, tũteithie gũkũmenyaga, tũteithie gũnakagĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Ngai. Ndahoera andũ aku makiumagara, marathime no meke wega, mahe hinya, marũgamie, matũũrie. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na rĩu wega Wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Amen.